Hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 ya kanitha wa Gatoreki wa Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nĩkĩo kiuma kĩharo kĩa ũteti wa Kĩrĩma, atongoria manyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua makĩng'ethanĩra na mwahũ wa President William Ruto. Matongoretio nĩ seneta wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa na mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya. Atongoria maugĩte mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩwe mũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na no megũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra. Ukimuona mtu akikwambia ati tutafute kiongozi mwingine wa mlima na tuko na Rigathĩ Gachagua, mwambie rudi nyuma. Tusipokuwa tuko pamoja na tuungane pamoja, hatutakuwa na nguvu, na tukikubali kugawanywa tutanyimwa nguvu na nafasi. Tunajua walienda kule Nyahururu wakafanya declaration, wakasema wanafanya mikataba. Sisi tunaambia hawa wananchi 2027 ndio wataamua. So when you see parliamentarians who are given an opportunity to serve, wameshikana wanasema sasa sisi tukitaka kuongea na rais tutaongea na huyu mtu mwingine. Hiyo ni kuonyesha abdication of duty, lack of responsibility, and it is a vote of no confidence to the people that lead them. Na nitoi Kĩrĩma kĩna mwene, koguo wewe na hau ũratugia-rĩ, wewe ni nani? Mũmbunge wa Ndia George Kariuki akĩonekana gũkararia mũrũgamo ũyũ, augĩte matigwĩtĩkĩra kũgayũkanio na mũthingi wa ũkabira na mũtongoria mekũrũmĩrĩra nĩ ũyũ ũrĩ na kĩoneki gĩa kũrĩha ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ, agĩkinyĩria marĩ thutha wa President William Ruto. Mimi ule mtu nitafuata ama nitataka anifuate, nitataka aongozwe na kitu moja tu, vision, sio ukabira. Nĩ ndũgamano ĩrĩhinyĩrĩirie kanitha kũingĩrĩra na kũrũgamia mĩario ya ũteti, makiuga rĩrĩ riuma igongona rĩa gũkũngũĩra kanitha. Aongee mambo yetu hapa, atusalimie, hiyo ingine tutakuwa na wakati wa siasa. Si namna hiyo wa Kristo. Gavana wa Kirinyaga Waigũrũ ũrĩa wĩthemire kwaria ũteti wa gĩcigo gĩkĩ kanitha-inĩ, augĩte rĩ nĩ ihinda rĩa gũtungata na kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire, na rĩakinya ihinda rĩa ũteti, wĩra ũrĩa mũtongoria agakorwo arutĩte nĩguo kamwarĩrĩria, akiuga mũingĩ nĩguo gatua matua. Kuna watu ambao wanalala hospitali siku ya kura kwa sababu walikuwa wanadhania watapata na hawaku. Watu wa Kirinyaga kile wanahaja nayo ni maendeleo na kazi. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua augĩte kũrĩ na maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ma kũgayũkania mũingĩ, akĩũria ateti gũthikĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũrauga. No bone makirĩte ũguo icire nĩ andũ akĩgu katiguo gũtirĩ ũndũ mato, maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere inyuĩ mũrathoma marũa me bahasha. Gachagua nĩokĩria atongoria mataramũnyita mbaru, akĩmaririkania nĩ ameithĩire iturwa iria maikarĩire. Kĩrĩ ũguo andũ maririkane wega ndũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Barisho Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.